twana twarire kamwe getagwo Wanjira na Muthoni na Patrick na Muthoni ari na miaka 7 Wanjira ari na 5 Patrick ari na 5 twakwa tiari zaire twakwa yani ithatũ zaire twakwa. Mwana wakwa orire kwĩ mweri 9 mweri wa 11 2021 na mwana ũcio nĩ thukuru oimaga na nĩ ngoretwo ngĩkĩmũcaria kuma hĩndĩ ĩyo yothe na nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamuona na nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ na tũtikĩrĩ twakĩona mwana ũcio no tũgĩtĩkagia no tũrĩmuona. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ nĩ tũkoretwo twĩna cases cia ciana kũra na rĩu twageria gũtara kahinda ka mĩaka 3 twĩna mĩthiru ũguo nginya ũmũthĩ ũyũ gũtinjaga ciana makĩria ma 10 ciũrĩte. Mwana wetagwo Gladys Kamande orĩkĩrĩire makutano athiĩte kanitha okĩrie kĩroko akĩnjĩra mama nataka msaidie 20 bob niende tukangotete ni bonta dia kuboda kumonja na kunwa skini kutoka hapo tulipeba tukigwa twimbu nyomba tukalita thini wa nyomba tukiuma tukije gwĩtĩka twathi gwĩtĩka tukiwa ni mwana waiywa no tutiamenyire mwana uri kwaiywa ni twacokire nyomba ngithira mbere kuhura nguo na ngiruga seginya thaa 11 ni ndathire gwa tata wao kona mwana wakani kuari angĩkorwo mwana ti kuari yambia kugira bwa nguja kai mwana kuye agutike no aiywa ni ngari-inĩ wakwa tukiumira tukietha mwana atiaga kuma hau no kwa ndagwire ngĩtwara thibitarĩ ya Embu hospital ngĩkoma mweri ũmwe na nuthu na kuma hau nĩndokire ngĩambia gwetha mwana wakwa itũra ya Makutano. Aciari akwa nĩ marakarie makiuga mwana ũcio kwa nĩ kũrĩa arairwo nĩ aciari a mũthuri makĩnja makĩndwara gwitũ gĩcagi nĩ twathiĩ tũgĩcoka na irũa mwana tũgoka gwetha mwana akĩaga. Maretwo nĩ Catherine Mwangi na Jesũs wa Lewis Mwangi na tũtũrĩte tũmuethete kuma rĩrĩa orire tũtiriaga na tũtiri na tũtirutaga wĩra tũtũraga na mbarĩ cia kũmwe tũkaigua oneka ngurubanithaga na kabiti tũgathiĩ tũmuonaga na nginya ũmũthĩ ũyũ. Twana nĩ twa sister yakwa na nĩ twarire mweri wa 9 aikaraga thiai twakomborete nyũmba na tukiona twarire kĩndũ ta 4 na aumĩte kũu Monday agĩthiĩ thibitarĩ mũno tondũ arĩ mũrwaru